Ehidi wa lerune makaina Reboru tariru inorege Nagotire modoki uloe Igare ole megotorani Yetuanana na kelio wadio Tuanana na kelio wadio Akalinde la ruona keha Tuanana na kelio wadio Onana na mwendo wao mamenya matiga soka wana male na malereke tuonana na kelio wodyo tuonana na kelio wodyo akalinde aruona keha tuonana na kelio wodyo Mutige siria teo mandaiguaga kana mwesiria ndangĩhota kũmũteithia ninyi mumaga njĩra-inĩ cia Jehova mwamwĩta ndangĩigua ningĩ ndangĩmũteithia haleluya ndeithia ndũre njĩra-inĩ ciaku ndagwĩtoka njigua ningĩ ũndeithagie na ndoima thĩna baba ũkahe muoyo ndũtũranie nawe tene ona tene Mutige tage niki mukare rucio kana mwetage ni gya kwihumba mwiri muoyo ni wa bata gukiririo cia kuria na mwiri gukira nguo cia kwihumba haleluya ndeithia ndũre njĩra-inĩ ciaku ndagwĩtoka njigua ningĩ ũndeithagie na ndoima thĩna baba ũkahe muoyo ndũtũranie nawe tene ona tene Jiwa ni ũndeithagie na ndoima thĩna baba ũkahe muoyo ndũtũranie nawe tene ona tene tutitũragio nĩ maũndũ marĩa tuonaga na maitho nĩ arĩa thingu matũraga nĩ tondũ wa gwĩtĩkia Ngai nĩ arĩa arwaru rĩu nĩ moige nĩ ahoru nĩ arĩa mendire nĩ moige nĩ atongu arĩa marutĩtwo moige rĩrĩa methina ta marũgaime gĩthiĩ tondũ nĩ Jehova arathamaka
idari hĩndĩ arĩa hoto ũmũkĩra mĩkuru ya mathĩna ũkamũhe mũthenya wa gũkũngũiya na ithuĩ ciana ciaku nĩtũkwĩhokete na kuona nĩtũgĩtũgĩtĩka wega we mũtarĩ mũndũ wĩnyaranĩire we mũratũ ũtarĩ hĩndĩ nogaga wĩ mũheani mũtugani kumoya mawĩko maku nĩũĩkaine ũyĩkumwo tene nĩtũiguĩte ona rĩu ndũtigĩtũgĩkana wega Pius the Pianist and the band. Ate na ithuĩ twatigire na ithuĩ tũka ai mwathani agocwo hĩndĩ ciothe tũkĩrĩ na Pius the Pianist and the band. Yani nyinyi mko sawa ithe ndikĩmũhĩtũkirio kĩroko thinacara rĩrĩa mũki si ndio yani mũrĩega mũno na nĩ mũraina wega Ngai wa muoyo ro mũrathima aromũkĩrũkia ikĩrĩka rĩu rĩngĩ amen. Pius kuhana atia tena kauru wagiginyana nginya waingira kabisa ta mere kugiginyana na patience abo magaithio mere ritwa rĩaku mwiroreri wa Kameme TV nĩ ndakugeithia muno niĩ njĩtagwo Pius the Pianist na nĩ honokete Jesũ nĩ mwathani na ajira njuge ritwa njĩtagwo Pius the Pianist na nĩ honokete Jesũ nĩ mwathani niguo na nĩ tũkire gũkũ Kameme TV kũgoca Ngai niguo na tamuria wambĩrĩirie kũnjĩra nĩ ũrenda gũkũri to be open ndajiriri kuga nĩ ndenda gũka gũkũ Kameme ya hingũrũ o ũguo ndanjia gũkuona gũkũ mĩtambo wa Kameme TV ngenje gũkwĩra nĩ ndĩrenda gũka gũkũ my sister kwanja ndaigua wa gwitũ Nyandarũa arikana Nyandarũa nĩ kuma indo njega kabisa ngenje gũkwĩra nĩ ndĩrenda gũka gũkũ no ndiakuire ngoro niguo ngigiginyana niguo rĩu ngona nĩ nduĩkire wa Kameme ithe ndwandandũkĩte nginya ũkagĩa ya arataku mũkanyitanĩra nginya mũgathiĩ na mbere ndĩrenda mũthiĩ na mbere na gũkũra twambĩrĩrie na tutwĩra rĩtwa rĩaku haha ũguo tũthiĩte ũguo tũkĩmenyanaga na nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria nĩgetha tũmenye ũrĩa tũngĩmũnyita mwĩroreri wa Kameme TV nĩ ndamũgeithia mũno hamarĩtwa njĩtagwo Lea Mũturi kuma itũra rĩa Naikuru na nĩ honokete nĩ ngenete nĩ tondũ wa mwathani kũhonokia na ndĩ mũini nĩ nyinaga nyĩmbo cia kũgoca Ngai na nĩ ũraina wega mũno thank you karibu sana sasa Ndogo Julius wa kĩgoco na nĩ honokete Jesũ nĩ mwathani niguo ngocaga Ngai na nyĩmbo ici cia collection ici twĩtaga kĩgoco ũguo nĩguo njĩkaga mũno na nĩkĩo njĩtagwo ũguo no wakuonirie nyĩmbo icio ciothe ũrakũya nĩ Ngai
o uguo tu o uguo tuhu tondu ndirĩ ndaikara thĩ kwĩruta rwĩmbo nĩ gũthiaga nĩ kũthikĩrĩria ũthikagĩrĩrie kana kĩheo wĩna kĩo rĩ ũngĩigua rwĩmbo rĩa mbere rĩ rũingĩraga tarĩ karekonda ũhana tarĩ karekonda wĩna kũ mũtwe ala so uguo nĩguo nyĩmbo ciũkaga thĩinĩ wakwa na ngahota gũcina wahonokire rĩ niĩ kuma ndĩ mũnini tũreretwo ina family by na Christian background kaĩ wĩ mũnene thaa ici thaa ici ndĩ mũgima wĩ mũnene kuma ndĩ mũnini actually wĩna mĩaka igana thaa ici by the way tondũ ũhana wĩ mũnini above 18 they above 20 above 20 o hani nĩ thiĩte mũno no ndigĩkinyĩte that rĩu rĩ aya reke tũ mũndũ kwanza ũrĩa nake na mũrũri tageithania kamera ĩyo no wambe ũkũya rũmwe ũmere rĩtwa rĩaku no kũiyũra rwĩmbo rũmwe twende kabisa wĩtagwo atĩa thengio niĩ njĩtagwo Michael wa Ndĩritũ kana Michael wa Njohi na nĩ honokete Jesũ nĩ mwathani nĩ Ngai ngũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũkinya gũkũ Kameme TV niĩ ndĩ wa kũrĩa Nyandarua ningĩ kaĩ andũ a Nyandarua makoragwo marĩ aingĩ atĩa gwitũ nĩ kũrĩa gwĩtagwo Olkarau kũu nĩkuo njiarĩirwo nĩguo na ngarererwo kuo ngathomera o kũu nĩguo ngita wamenyire gũkunyĩra Nyandarua na gũtirĩ bara wakunyaga yaũ gĩkĩ nĩ kĩheo Ngai aheaga mũndũ nĩguo na rĩu Ngai ahe mũndũ kĩheo rĩu nĩ wĩra wa mũndũ gũkĩrutĩra wĩra nĩguo tondũ Ngai ndarĩ ahe mũndũ kĩheo gĩcanũku ĩtiguo karibu sana thank you Pius badi no wambĩrĩirie rĩ nawe na wamenyire atĩa kũhũra piano ũguo maita nyĩmbo icio ciothe niĩ otore niĩ nyumĩte mwena wa Olkarau andũ etagwo Olkarau Nyandarua County na nĩkuo ndamenyeire gũthaka keyboard as in kĩndũ kĩarĩ thĩinĩ wakwa I can remember very well ũyũ nĩwe mwarimũ wakwa wa keyboard wa music nĩwe mwarimũ nĩwe ũbundithĩtie ũndũ wothe ũrona ngĩka after kũnibundithia na tondũ nĩ ũndũ warĩ thĩinĩ wakwa anyonire ngĩthaka kanitha gĩtĩ akĩnjĩka ũguo ngĩthiĩ agĩbundithia kumania na hau niĩ ndaumĩrĩra hau wakunyaga mbaũ ndakunyaga mbaũ tondũ nĩ ũndũ warĩ thĩinĩ wakwa in fact ndonaga keyboard ngahĩtana keyboard warutire kũrĩ wĩno nĩ ya gũkombora kana nĩ yaku keyboard ĩno nĩ ya gwitũ kanitha no soon ndĩragũra yakwa nĩ ũndũ wa Ngai nĩ ũkũgũra ũmũthĩ tondũ Ngai nĩ akwendete na nĩ amwendete mũrenda gũkinya ha ũngĩenda gũkinya ha thĩinĩ wa wĩini ũyũ mũrembo witũ thĩinĩ wa wĩini no nyende gũthiĩ ikinya rĩngĩ haraihu Toria maandĩko maugaga from glory to glory. Amen. From faith to faith. Nĩguo. And from strength to strength. Wekorire ate ha thirikari ĩno ya pianist no ĩkĩrorete mũtumia ũmwe na no sawai. No wekorire ate haha. Jeda. Ndekorire twacemanirie na Pius Pianist thĩinĩ wa kanitha kũrĩa ndongoragia kĩgoco. No ũhũragĩra keyboard. Nĩguo. Hau niho twacemanirie. Na rĩu akĩnyitithania na aya angĩ. Wow. Glory to God. Nĩ aramũtwara ikinya rĩngĩ. Pius ũngĩ nĩ merirĩria marĩkũ ũkoragwo namo thĩinĩ wa bandi ĩno mũrĩ na arata aku? Merirĩria marĩa ngoragwo namo nĩ Ngai atũtware level ĩngĩ tondũ tũgĩcemania by the tũtiarĩ ũũ. No through go trust in God na kwĩhoka Ngai nĩ atũtwarĩte level ĩngĩ. In fact next year tunatumaini kupeleka injili nginya US thĩ cia nanja na tũtiragũagũa by the way. Ona tũrona nĩ passport tũtoete tondũ tũkĩrĩkia kuoya ũguo tũgũkorwo tũthiĩte. Na mau nĩmo mahĩtia manene mũno tondũ tũtirona haha nini tũrenda kuona mbere kuma next year. Tũrĩaranagĩria na thimũ twĩna kũu. Challenges iria mũkoragwo nacio nĩ irĩkũ? Challenges iria tũkoragwo nacio nĩ imwe. Ũgetwo nĩ wĩtirwo handũ wathiĩ bana sana ũkĩrwo Ngai wamwe akũrathime bana sana. No hũthĩrire ngari gũthiĩ na gũcoka no rĩtwa rĩagĩrĩire gĩtũra rĩgocagwo na kũhũthio mũno na kũnyararwo mũno no tũkagoca Ngai tondũ nĩ athiĩte gĩtũkio. Ihinda rĩu nĩ rĩthirĩte rĩa kũirwo na kũnyararwo tondũ rĩtwa rĩa Ngai no nginya rĩgocagwo. Nĩwe mwene betha na thahabu na rĩu maũndũ mau nĩ mathirĩte. Ngathiĩ na mbere ngĩkwĩra twĩna Pius Pianist nĩgetha tũrĩkĩrĩrie nĩgetha magaithanie. Nĩ ndĩrenda mũndũ wothe angĩhota gũkorwo kĩmasupport. Kwanza kĩndũ kĩa mbere amagũrire piano na nĩgetha mathiĩ na kũrĩa ona mangĩkorwo Sunday matirĩ kuo kanitha no gũkũinwo. Koguo matirĩ na mapiano yao na muno matirenda mahe metere magongona moke mainio marihe tikumeta mugacoka muka o mukirihaga rũa agoka kaina angecinũra na goko mukamuriha no aya mateme kugoca Ngai ndirahoya andũ othe meciato
andu othe me Washington akina Gilbis mundu wothe ungiteithiriria andu aya onoko ni kumahe wira onoko ni kumeta ku mumete na nigetha mumahe wira nawe ungihota gukorwo ukimagurira ngita umagurire piano ona ngita cia umagurire na Ngai ni ekumurathima hihi mundu angimuona ku ungitubatara no tuone Facebook ndetaga Pius Pianist, YouTube Pius Pianist kana namba itu ya thimu ungitubatara ithuothe wina igongona namba itu ya thimu nino 0721 81 7274 0721 81 7274 ungihura na mbeo no gutukinyira na njira o yothe niguo ya na Facebook wetaga Pius Pianist Facebook ndetaga Pius Pianist ne nyinaga ndina nyimbo YouTube ndetaga Pius Pianist like page yakwa Pius Pianist Facebook YouTube like no subscribe YouTube yakwa ugeithie mundu mwe wa na ihenya ngako ni very important muthuri okoro ti muthuri ugeithie very important eri tugithiaga turikiririe ni gwenda kugeithia muthuri wakwa aitura ria Naikuru etagwo Paul Mutuli hallelujah wira ni umwendete na ni gwendete muno Moya ni ukumukenia ni ukumutungata kabisa na ni thengio ni gukuhe rutha rwa guka tumwire urathimwo muno ni tondu wa kuhe rutha na ningenaga ni tondu wa your humbleness. God bless you. Amen. Hallelujah kijana. My dad. Nima. Pastor David Mayuria ekure Naivasha kure gwitu Naivasha. Mena my mom. Na my brother church leader Nongo Mayuria na fans all their Facebook fans all their wherever kure ario the mama koroto me hamwe na ithui thini wa mwaka wa 2019 na mathina mbere gututirithia 2020. Glory to God. Amen. Wewe ndigukuria mutumia tondu we bado ni mdogo. Riu Pius geithia andu eri turikiririe. Ni ngenda kugeithia mami na baba Mrs Gatuma na Mr Gatuma Fafeka ha West mami oro karao ni ndamugeithia muno sister ciakwa na brother ciakwa na shirika othe kanitha wa Hope of Family Church Githuragia 45 mugeithike na shirika othe Full Gospel matongoretio ni Bishop Gathari na Grace wa Gathari ndamugeithia thothe na mam mugeithike muno na shirika othe Full Gospel na arata othe akina matongoretio ni Grace shi ndamugeithia muno na Kajabi Ruth may God bless you. Mamu anyweterere mwana uhiki turoka ri family yakwa ndina yo yothe haha mutumia no itoe kuri ari no riria gakioneka ni akaumira acio marakurumirira me behave wega ri kanitha mundu endete Ngai ri ihinda ria kinyanira Ngai ni gwika mundu wa karau gita ugukunya uguo ndukwenda kugeithia andu eri reke ngeithie my dad niwe Henry Ndirito na my mom me kuria or karau hamwe na brothers ciakwa na family yothe ya Kirathe hamwe na reverend wakwa Hosea wa Hinya ashirika othe a Full Gospel kuria Rurie arata kothe akarau na kuria engineer mugeithike muno Ngai amurathime inyothe muracera na family cianyu tiga kairitu gaka Ngai amuonekanire na Ngai amuhiriririe gukanyitana na mundu andu tariega muonage andu ega nigetha family cianyu irugame na Ngai arathime wira wanyu na ni joy mugicoka haha Kameme koragwo indathime mugukorwo na indo cianyu na ni mugukorwo mwandandukirwo kona moko marathime God bless you amen thank you muno ni ndu wa kwirora Pius Pianist na ni twanyitanira ati ni mukumetha ni maheana namba na ati ni mugumateithiriria arata kwaria makoragwo kuria Seattle na no gwa ngigwa arata na Joyo Gilbis na toci age mukoragwo kuria Seattle Washington ko utotoi mukorwo mukimateithiriria manyite ina nigetha onao mukameta kou makainaga onao mukamahekiria muheaga andu aya magituraga mathiite mahambite ndege onao mandandukirwo injiri ya Jesu ikorwo igithie na mbere na kwandanduka na kugashira tukaneire na ndukanemene ohera mundu Christmas igia na ngoro theru ni mundu umwe tu utahenagio uria mwene muoyo waku Ngai therera andu ngoro itigira Ngai na maundu mothe ni mekwagirira ona korwo ndugakorwo na gia kuria na gia kunywa wimenye atiriri no tugutoka na Ngai ni egutuonekanira maundu-ini mothe nginyagia mwaka ucio Ngai wa muoyo kurathime God bless you na no tukonana na no tugutoga in Jesus name njetawa Gicua Kariuki kuma county ya Nyandarua turikiririe tuthie Pius tuthie Pio tugoshe